Ikoretwo arĩ mĩaka karundo ya Chifu Veronica Wamĩtĩ kũheanĩra motungata rungu rwa wabici Ndembo Kangu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũgia hamwe na mũingĩ matũũra-inĩ ma Gĩtare. Ũthiũ wa hau kabere wa wabici ya Wamĩtĩ ũgĩcora mbica ya gũtiganĩrio kwa macibu bũrũri-inĩ, arĩa nĩ itugĩ cia bata harĩ ũnyagia wa motungata kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Ĩndĩ rĩu Wamĩtĩ nĩ ahumbĩtwo gĩkeno thutha wake gwakĩrwo wabici njerũ nĩ kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩte kũgacĩrithia ũheani wa motungata gũkũ na njĩra nene. Ndirakoretwo ndĩcirĩtie mahinda marĩa ngũkorwo ndĩ cibũ rĩ, nĩ ngakorwo ngĩrutĩra wabici njega ta ĩno athondekeire handũ haha. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wabici ĩrĩa ndĩrarutagĩra wĩra ĩrarĩ in a very hard condition. Wabici otuna ũrĩa ũthiaga kũatendera andũ kũu tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka. Nĩ wabici ĩkenereirwo na njĩra nene nĩ aikari mwena ũyũ, arĩa maugĩte makoretwo makĩremwo gũthiĩ gwetha motungata gũkũ kumana na mũhatĩkano wa wabici ya Wamĩtĩ na rĩera rĩũru. No ngoretwo ngĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ona indo itararĩ na wabici, na rĩu ndĩrahoya Ngai atĩ tau ndĩ na wabici njega ũguo ona wĩra wakwa aũnjagĩrĩrie. Rĩrĩa ngũmũhoya athiũrũke Gatũndũ yothe athiĩ akĩona conditions iria chiefs aitũ marutagĩra wĩra, nĩ tondũ they are very harsh. Ona ndagĩka ĩno tũraria there are so many chiefs and assistant chiefs matarĩ na wabici. Tũkenete mũno tondũ wa effort ya mheshimiwa ũndũ wa gũtwakĩra wabici ĩno ya Chifu, tondũ ratũraga wabici hana gĩthaka-inĩ. Nĩ waki ũrĩa ũkinyanĩirio kũgerera kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe akiuga Chifu na thigari ciake makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte kwa ihinda, na ihinda nĩ ikinyu macibu mothe mahũrwo njeki nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa motungata. Mũndũ wothe agĩkorwo agĩikara itũũra nĩ araigua atarĩ na ũgitĩri mũiganu na akorwo na thĩna. Ũngĩthiĩ wone harĩa Chifu ararutagĩra wĩra na Chifu ũcio nĩwe rĩu wĩna thigari icio cia AP ci hau na thigari icio ciothe cia ũgitĩri ci hau ũguo, nĩwe mũnene wao na wone harĩa mararutagĩra wĩra, nĩ ũkamenya ona mũthigari ũcio no okĩre rĩmwe ũkona we magũrũ agakorwo ndanatinda kũu tondũ ona ndaigua ena mũndũ wa kũruta wĩra. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩtare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.